irima riria kiama kia Jubilee kiharukite handu ha guthikika rirathie na mbere kwenjeka riu mwandikithia wa ciama cia uteti Anne Nderitu agikira mukonde kweherio kwa ituge ithatu cia Jubilee ya mwahu wa president wa kana Uhuru Kenyatta. Kuhitukira marua ma tariki 19 mweri uyu, mwandikithia wa ciama nietikanĩtie na matua ma kanjo ya kiama kiu mwahu wa kanini kega na mũmbunge Sabina Chege uria waiguithanirie kuhamurithia Jeremiah Kioni kuma gĩturwa-inĩ kia mwandiki munene wa kiama kiu kuhamurithia David Murathe kuma gĩturwa-inĩ kia munini wa mũikarĩri gĩtĩ na kurugamia kwa ihinda Kagwe Gĩchohi gĩturwa-inĩ kia mũigi kĩgĩna wa Jubilee kuria kanjo iyo iria yacemanĩtie tariki 10 mweri wa keri yendekithirie ati atatu acio maingatwo maume kiama-inĩ kia Jubilee. Anne Nderitu arauga mwahu wa kanini no atabanirie mũcemanio kuringana na watho na wabici yake ya thuthuria mawatho ma kiama kia Jubilee na watho wayo nĩ iganĩire na igetikania na matua ma Jubilee ya kanini na Sabina ma kuhagũra Kioni, Murathe na Gĩchohi iturwa-inĩ ciao na kũmaingata kiama-inĩ kiu. Ikinya ria mwandikithia wa ciama cia uteti gwitikania na mwahu wa kanini na Sabina rirataurwo tara kurana mwahu ucio na guteaniria mwahu wa Kioni na Uhuru Kenyatta, na uguo hihi gukindira kanini ta mwandiki munene wa Jubilee nake Sabina Chege ari mutongoria wa kiama. Kanini akiuga ona ica-inĩ ikuhĩ maya gwita Uhuru Kenyatta kumucirithia. Kiama marua already ni atumirwo na kiama gutire mundu ukoragwo ari munene gukira uria ungi. Koguo gutire mundu utangitwo. Ona ni ndanetwo disciplinary committee thie explain. Marua tondu ari na muri riria kari kinya kahinda gake ga gwitwo ri ni turi mweta no umuthi ni ongererwo thitango ingi ya guthie guthondeka giikaro kia andu matari ya kiama kia Jubilee matari delegates ya Jubilee agathia akameta giikaro na magatuika ati ni matua mugaru na watho icio no thitango ingi agukorwo akiongererwo maundu-ini maria akoretwo enamo. No na gukiri uguo marua-ini ma tariki 22 mweri o uyu muikariri giti wa igoti ria gutuithania macira ma uteti Desmond Nungo niekirite mukonde kwamukira mateta ma Jeremiah Kioni agithitanga kiama kia Jubilee na mwandikithia wa ciama ni gukinyaniria matua macio ma kumuhagura na kumuingata kiama-ini. Kioni akienda thitango ciake ithikiririo na ihenya, undu uria igoti riu ritikanĩtie naguo. Igoti riu rigatha Kioni anengere athitangwo thitango iria mahandĩire thĩinĩ wa thikũ ithatu, rigatha athitangwo nao matemanie macokio mao thĩinĩ wa thikũ ithano ciũkĩte na kurarĩria cira ucio tariki 31 mweri uyu wa gatano thaa 8:30. Igoti riu gukiri uguo riugite mbere ya cira uthikiriirio itua ria kamiti ya mitugo ya Jubilee ria kuingata Kioni ritikambe gukinyanirio ni kiama kiu kia Jubilee, na oho mwandikithia wa ciama ndakambe gukinyaniria itua ria kweheria Kioni kwa Jubilee. Maya mahanikite riri nake Jeremiah Kioni ari mwandiki munene wa mwahu wa Jubilee ya Uhuru Kenyatta atwarire mwandikithia o ucio wa ciama cia uteti maundu maria kiama kiu kiraiguithanirie mucemanio-ini wa amemba akio uria uratongoririo ni Uhuru Kenyatta Jumatatu, uria urendekithirie kuingata kanini kega na Sabina Chege kiama-ini kiu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.